Itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi mararokete kĩroko gĩa tene mũcemanio-inĩ wa mwanya wa kwĩhĩtithia arũgamĩrĩri erũ arĩa merĩga gũthurwo, ĩndĩ mũcemanio ũyũ ndũnakorwo ũkĩhanĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 John Mithamo wa Susana augĩte marareheirwo marũa ma igoti ma gwothwo mũcemanio ũyũ ndũkahanĩke, na harĩ itũmi iria iheanĩtwo nĩ atĩ kamĩtĩ ya IEBC ndĩarĩ nginyanĩru gũtabania ithurano ici. Gĩtũmi marauga atĩ IEBC ti constituted, na IEBC nayo ĩratwĩkithirie ithurano, na nĩtwĩrĩga kuona IEBC yekithie ithurano cia mawakiri na tutionire cira ta uyu, koguo turamenya hena undu urathie na mbere tutaramenya ni uriku no tugutwithia. Wasana augĩte ũndũ wa kĩriga nĩ ũrĩa harĩ matinga matano ma macani kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, matinga mana nĩmo mahetwo watho wa igoti wa kwaga gũtabania mĩcemanio ĩno, akiuga kũrĩ na njama ya gũthoga ithurano cia gũcagũra memba bodi ya KTDA. Ora affectire Thumaita no nĩ maragĩkĩte SGM yao, ĩra affect Kimunye, Mũnunga na rĩu Ndima. Kangaita ndĩnekĩrwo ho, no nĩtũramenya gĩtũmi, tondũ he mũndũ ũrendwo atuĩke atĩ nĩwe board member no tũtiĩtĩkĩria. Kamau Kahiũ wa TBK erwo nĩtũramenya ũrĩa areka. Wasana augĩte nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩguo gũteanĩria watho ũyũ, kuona arĩmi nĩ mathire ithurano-inĩ na magĩcagũra arũgamĩrĩri arĩa mendaga, na ũguo maheo rũtha mamehĩtithie na mambĩrĩrie wĩra. Magoti maya maitũ matuĩkĩte ma gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Akũria matinda gũkũ kuma rũcinĩ macoke merwo mainũke, hathara o yothe kũrĩhwo nũũ? Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ mokĩrĩire itua rĩrĩ, makiuga kamĩtĩ ya IEBC nĩyo yaheirwo wĩigĩrĩki wa gũtabania ithurano ici nĩ igoti, na ũguo matiagĩire kwagagio. Na kĩrĩa tũthitangĩirwo na tũtiũĩ, no nĩ twarakara mũno kũigua maũndũ marĩa marario ti maũndũ ithuĩ tũmenyete ta arĩmi. Koguo no tũrie andũ arĩa maracugurika na maũndũ maya mamenye arĩmi ti akenu, na no twende ũndũ ũcio ũthire na ihenya o ũrĩa kwahoteka, na tũheo direct iria twathurĩtwo nĩ ithuĩ twethurĩire, na tũtirĩ ingĩ twetereire gũthura kana tũgũthura. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.